Rohoreri nĩ muoyo wa mwĩrĩ, no hĩndĩ ũiru nĩ kĩũria kĩa mahĩndĩ, nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo, ngoro yake ĩthite na haraganie magego, na rĩrĩ rĩngĩ no airĩrie. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, na ndokoragwo hana mũndũ wa thĩ. Akoe Ngai mwega mũno. Na ndagayanaga ũgoci na mũndũ, na nĩ arĩ tha nyingĩ, nĩ arekanagĩra, nĩ ohanagĩra, nĩ ericũkagwo agatiga arathima ciana ciake. Amen. Erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. Hallelujah. Karibu sana. Asante sana. Mũndũ wa Ngai ũrĩ kuo na thayũ. No homa nĩ tehanĩte tanyitĩte o mũndũ wothe, no ndĩkĩrĩ na hinya igũrũ rĩa mĩĩrĩ itũ, tondũ nayo mĩtũnda ya Mwathani Jesũ nĩ ya gũtũhonia mĩrimũ. Nĩ ũhoro wa ma. Na tũkĩhonaga rĩ, Mwathani endire tũtũũre na thayũ, nĩgetha tumbũranagĩre atĩ nĩ kĩhoti. Koguo maũndũ mothe marĩa matũkoraga muoyo wa riũa, gũtirĩ ũndũ woka tũtorie ithuĩ, tondũ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ arĩhĩre thogora. Yes, koguo homa nĩ gũthira na Ngai aringe kĩama, tondũ nĩ wa ciama. Yes. Amen. Karibu sana. Asante. Wĩigua wĩ mũciĩ. Rwĩmbo rũu ndainai, rwĩmbo rũu ndauga ngoro horeri nĩyo muoyo wa mwĩrĩ, no hĩndĩ ũiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ, kuoria mahĩndĩ. Ndaririkana wĩra ũrĩa ũraruta wa nyũmba ya Ngai. Yes. Tondũ nĩ ndaririkana nĩ tũragĩũkĩte hau mwako-inĩ. Nĩ mũrokĩte hau. Twĩna Simon K. Mwena Simon K. Yes. No ũragĩtũhe rũgano ũrĩa andũ makoretwo magĩkĩrũa nawe hau. Ma neighbors, nginya ona arata arĩa matecirĩtie no gũthiĩ ũguo. Ndĩ mararigwo atĩrĩrĩ, kanitha ĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo, no kwambire kwenjwo mĩthingi. Nĩguo. Kuma hau gũtirĩ kwaga mabundi. O mũthenya na no material ciitagwo gĩakagwo, material igaitio gĩakagwo. No rĩu nĩ tũrarĩkirie wĩra wa mahiga. Ndirakĩonire. Na ũmũthĩ ona gũtirĩ mabundi ground, tondũ rĩu kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha thiĩ na mbere nĩ cuma cia kũgita, nĩgetha twĩkĩre mabati na mĩrango na ndirisha. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũtigarĩrĩru. Yes. No nyende tũcokerie eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ngatho. Yes. Tondũ nĩ ũgeretie tungatĩri. Tondũ ingĩ maneagwo mbeca mageka ũguo. Yes. Na nini ũrahotire ngoro yakwa. Na tũtitirĩte gũka hau nginya na kamera. Yes. No harĩ ihinda rĩagĩte. Ona hĩndĩ ũndũ no kũgwĩra ũragwĩrĩire nĩ mũnyaka. Tũranie na Simon atĩrĩrĩ, reke tũhũrĩre mũtungatĩri tũigue kana no akorwo area ĩno. Yes. Tumaga na hau kuona mũndũ mũrata witũ warĩ na gathĩna fulani. Rĩu tiguo wagĩtũrire wĩ site-inĩ. Na ndakenire mũno mwoka, tũkĩhũrwo kabisa na ndakapostire. No agapostire? Na andũ makĩnjĩra ũngĩona andũ acio moka hau rĩ, nyũmba ĩyo nĩ ĩkũrĩka. No agapostire? Na andũ nĩ maigĩte mwĩhoko mũno harĩ inyuĩ, na makamwĩhoka, na nĩ mamwendete. Na niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, kĩrĩa marume nĩ kĩgariũre. Ũngĩona ũguo twanyitana rĩ tũrĩ arũme rĩ, twakĩre Jehova nyũmba rĩ, ndĩkũrema. No ũngĩkorwo andũ marona tarĩ kĩama, ũkona andũ angĩ nĩ kũmaka maramaka makoria Josiah o ũrĩa ũmwe atĩ araka kanitha wa ihiga, kĩwanja kĩ barabara Main Road, hau Saika. Asa ũcio na Ngai na maroho ma Masonic. Cio nĩ ahoire devil. Na ti kanitha atĩ tũkĩrĩ mũnene. Na ti kanitha mũnene, no rĩu andũ marĩga kanitha ũrakwa na ihenya, kaĩ mũndũ araruta mbeca kũ, nĩ andũ aya ngoma. Rĩu nani ndĩrera Ngai kaũta ngĩrehe kĩama tuone cia cuma
tuone cia mabati twikire mirango kanitha ugeme kugema mamenye atiriri ngoma ndaturagio hoti Ngai niwe wina hinya wa gwika maundu manene kuri maria mangirema mundu na kaba witagwo wa ndefu uhotanirwo ni Ngai ati Ngai agwikiire maundu andu marakorora uguo makona tari ndefu ospa kana makona tohoyaga majini kaba wikagirwo maundu andu magutuage maritwa mauye murathime na muhotanu mbara na nikyo ndera Ngai ndagetikire toria turaga muoyo kanitha ucio kwame ndugukwama ogukwama wambiririe na speed iyo ni uthi na speed iyo no umenye ndina witikio munene muno ndirera andu mweri second Sunday mweri wa mugwanja niguo tukauhingura officially na twite arata itu na twike igongona inene muno hauria kuhingura kanitha ucio na gucokia ngatho na ndina witikio toria Ngai aturaga muoyo ni agutuhotithia gukinyaniria ihinda riu tondu ni Ngai mwehokeku kindu kira tugwika ri sorry du kanda gutinia ni turahurirwo bica hau bica icio ni ukunjikiria nigetha producer ni agwikira bica imwe thini wa video no nigetha andu mone ni mone turathiite handu hau na ni undu ucio ni urangenirie muno na ndirona ni mafiu mitambo no yanikio kiigaga ni iri andu maturumagirira na ni iri andu metikagia uguo turamera niguo erori a mitambo yanikio kiigaga ni tukire haha hindi hinda ria kinyire ria mutungatiri Josiah ukoroni arenda gwaka kanitha na ni twanjirie gwitia thimiti wa gutugurira mahiga wa gutugurira mishumari tukihoya tu ni kuri ite ciguritwo ite 20 kwi mundu ugurite ite 20 akaiga ni 20 kwi mundu wagurire ite tumbere kiuga icio ciarehirwo cia ite icio no mundu wa guku akiuga ni ndarehe ite uwe ungikorwo wi hakuhi na irio ya saika no igwe fiu no ongerere gite kimwe twara ni arehe ungiremwo ni kuongerera gite kimwe uremwo ni gutwara tumira mutungatiri mbeca ni ndirathire nginya hau kanitha-ini ucio twina my brother wetagwo Simon K na turakora mafundi magiaka turakinyithia maguru maitu ku na turahoya Ngai turera Ngai eke magegania neke kwenda gwake na ni maviews iria tiri ruthingo ru ni rurathiite turatigitie kothi cigana ona na riu ni ruriku twikia mbica ni ukuona riu na mutungatiri ni ageretie muno tondu uria abanga Gatigwo arekire tondu abangite yakwa ya mabati miena no roho wa Ngai ukimwariria kimura aca tugwaka ya mahiga tutikugitana mbao riu turenda tugure cuma tugure cuma tu cia guthondeka turathi na tugure mabati fiu wira wa ma ni tutige kuhuthia andu ni makoretwo makihuthia muno ni tondu wa ahunjia aria makoretwo kundi guconoka ngiuga uguo ni tondu ni makoretwo magioka na ground njuru ya kuo ni makanitha maraka no matumirwo mbia matiraka na nikio na ringi ni turakorwo twina muhuthia muno wa gu support gwaka makanitha tondu tutiramenya kana mundu ucio twamunengera mbia akari kana akahure biacara ciake kana akaruta mawira make no uhoro yo mani atiriri muthuri uyu kanitha ni akite ni ndirari ho na ndirakinyithia ho na maguru makwa na ndirona ciama cia Ngai ni aranyonagia haria arenda gwaka kigongona mafundi turamakora hau nginya muthuri ukoragwo rugamiriire ni hau saika o handu barabara na tondu fiu wiro no ithio twambiriirie na wira wa muthuri uyu ndari handu hangi arutite ciringi ya gwaka nyumba iyo ya Ngai tiga o inyui eroreri a mitambo ya nikio kiigaga na eroreri a mitambo ya Simon K ke tuge uguo tondu ni nyonaga muoka na Simon K na mukauga ni murenda gwaka nyumba ya Ngai kana muraka nyumba ya Ngai na mbeca icio ciumite o guku ma Ngai witu amurathime we urutite ciringi yaku nigetha tu support mutungatiri Josiah ma no kora rutire ciringi nigetha ugerie Ngai arokuhotanira bara-ini ire yothe ungikorwo ukirwa either ni murimu either ni wira either ni nyumba either ni nguo cia kwihumba Ngai witu arokuhotanira bara icio ni tondu wa uguo ungikorwo
urugamite na mutungatiri Josiah ona tha ici ngwiraga ithuĩ tutiraga nginya 50 twaikirio twambaga kwira Ngai nĩ wega nginya 100 ngiri ibati ndirauma ngiri na turabatara mabati 82 na nĩ turenda mĩcumarĩ ya kuoha tondũ turakĩhũthĩra cuma turathi guhutithio mwaki ũguo twĩna ciringi 100 mama twĩna mabati ma kanitha ũcio kana ma nyũmba ĩyo turabatara andũ 100 tu matũhe o mũndũ ngiri tamenya tũgite nyũmba ya Ngai turabatara andũ 200 matũhe 5 tũgite nyũmba ya Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku angũrũ wĩ hau na wĩna ciringi 500 tũmĩra mũthuri ũyũ no mwĩrĩ icio nĩ cia mabati niĩ nĩ ndaga ngiri nĩ ndona 5 ongerera 5 kana niĩ nĩ ndona ngiri ngũrĩra ibati rĩmwe rĩnjaragĩrĩrie rĩrĩa riũa rĩara mũno kana rĩrĩa mbura yaura mũno ciana cia Ngai ci nyũmba ĩyo ibati rĩu rĩa mahe kiruru Ngai akaririkana rĩa rutĩtwo nĩ Wanjirũ kana Ngũgĩ kana Njoroge kana Wanjikũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muuma andũ no hihi no ũkorwo wĩ hau na no ũhote gũtũgũrĩra mabati macio mothe no namba ya Josiah no namba ya Josiah tu 100 nĩ mbeca nyingĩ mũno na cia gũthiginĩrwo no cinyihe hĩndĩ ũraruta wĩra-inĩ wa Ngai nawe wone manene ndikwenda kugemereria uria Ngai ekaga thutha wa mundu gwaka nyumba yake no uhoro uria wi wama ni wira uria murutite ni undu wa muthuri uyu ni undu wa gwaka nyumba yo ya Ngai Ngai witũ aromũrathima niĩ nĩ njĩkaga kanitha na ndirĩ ndoka haha gwĩtia mbeca cia gwaka kanitha no nĩ ndĩronire biũ andũ aya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ma nĩ matũthikagĩrĩria Josiah na nĩ matwendete atĩ angĩkorwo nĩ kĩgongona kĩu kĩa Ngai gĩkinyĩte handũ hau ma Ngai witũ amũrathime no ũkorwo wĩ hau na no ũhote gũtũgũrĩra mabati 10 tũgũrĩre mabati macio 10 nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu no ũkorwo no ũhote gũtũgũrĩra cuma cia kũgita kanitha ũcio ona ngo nĩ cuma ĩmwe nĩ ũmenyete cuma ĩmwe nĩ ya mbia cigana cuma ndimenyete ithabu rĩgũkaga ũmũthĩ nĩ wega ũmenye nĩgetha tuoka haha tondũ rĩu tũtigũkira rĩngĩ nĩ tũgũtigĩra nyũmba ĩyo nĩ yagitwo na nĩ twekĩra mabati na twarĩkia kũgita na gwĩkĩra mabati no tũkũmerera no tũkũmonia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu Ngai akũrathime mũno nĩ ciugo icio waria rĩrĩa ngũikarĩte ũguo nĩ ngoretwo ngĩthoma maandĩko mũno na ngathoma Samueli wa 2:7 gũthomaga ngona atĩrĩrĩ ũrĩa ndũmĩrĩri ya Ngai yakorire Daudi ũhoro wa gwaka nyũmba ya Ngai na Daudi agĩciria mũno akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndũrĩte nyũmba yakĩtwo na mĩtarakwa mĩega mũno na nĩ kwaranĩria mararanĩria na mũndũ no rĩu ithandũkũ rĩa Ngai kana nyũmba ya Ngai ĩtũrĩte hema nĩ ta kĩndũ hema nĩ ya gũthama kĩndũ temporary no nyũmba citũ nĩ twakĩte nyũmba cia gũtũra cikĩrorerwa na ikagemio mũno na ũgemu mũnene mũno Daudi agĩciria ũrĩa agwakĩra Ngai nyũmba na akĩambĩrĩria gwĩtia indo cia gwaka nyũmba ya Ngai na Daudi arĩ mũthamaki na ithuĩ tureciria ũrĩa tũgwaka nyũmba ya Ngai kĩu Ngai kuuga atĩrĩrĩ Daudi akĩgiĩka mũno akĩrwo nĩ nginya toro agĩciria ũhoro ũcio wa gwakĩra nyũmba ya wa gwaka nyũmba ya Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ciririo ũguo Mwathani nĩaririe nake rĩrĩa onirio ũrĩa Daudi akusanya indo cia gwaka nyũmba yake akĩmwĩra rĩu ona we ndũgwaka nyũmba ĩyo nĩ mũrũguo gwaka nĩ tondũ thĩinĩ wa ciana cia mũthirumo waku nĩ ngũtũma kũgĩe na mũkũgai aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũthamaki nigetha ũthamaki waku ndũkanathire ngona atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai arĩe kĩrĩkanĩro na Daudi akĩmwĩra ũthamaki waku ndũgathira na nyũmba yaku ndĩkaga gĩtĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ wa Daudi gwĩciria Ngai nona Daudi gwĩciria Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara thĩ ũguo tũgoka mĩtambo-inĩ teno tũgoka
kwaririria uhoro wa gwaka nyumba ya Ngai ni kigongona turaka thiini wa miturire itu kiria kingituma nginya ithue turirikanwo na kiria kingituma na ruciaro rwitu rukagaya magai kuri ithue magai magutuma mature mari arathime thiini wa ritwa ria Jesu karu wonaga he mundu mutongu muno kuaga no tongo cio wake handu wa ciana igayane igathimo magotini utongo cio kario ne mawakiri ukorira makaya kuma mari athini ukaiga kuma ng'aria akuire na indo ciake no nguonaga atiriri Ngai erire Daudi atiriri we ndukunjakira nyumba ono okoro no acokaniriria indo cia gwaka nyumba yakwa no ni atiriri thiini wa ruciaro rwaku ri ni he kuma mukogai gitikia uthamaki gitigathama gwaku ni tondu Ngai nionire mundu uyu ni aranjiciria na mundu uyu ni eciria kunjakira giikaro na nikio Ngai oire Solomon akimwe uhoti wa gwaka nyumba ya Ngai iyo ithe Daudi ahaririirie indo nona Ngai akigaithiria Solomon uthamaki wa uria wari na ithe agicoka akimuhumbithia riri munene gukira uria wari na ithe tondu ni amuheire uge muingi muno wa gukura na maundu nigetha ithue tuhandire ruciaro rwitu igai ria gugatugaya no nginya twambe tutigane na gwiciria ithue ene twiciria gwakira Ngai nyumba na nikio ndirakena muno na ngacokeria Ngai muno ngatho kamburi ni tondu wa kuhe chance ya gwaka kigongona nigetha kigongona kiu gitureho na Ngai aratuhotithia turaka kia mahiga kigitwo na cuma nigetha gitureho kiaragiriria Ngai na hindi agi gutura kiaragiriria Ngai na ithue Ngai ni akuria mwihitwa na ithue atwire ni ngumurathima na thiini wanyu ni gugutura kirathimo na ruciaro rwanyu ni rukagaya irathimo through maundu maria tureka umuthi no mo mangituma rucio rwitu rwagirire na mo mangituma ruciaro rwitu rwagirirwo ni mahinda taru ningenaga muno ndeciria uhoro waku na ahoro wa nyumba yanyu na nigukwirite na tikugana ngukugana ndakwira ni mukenaga ni thoguo kuruta mugunda wakwo kigongona no ikigongona kiu nikio gitumite nyuothe kwanyu mukoro mwena mwerekeo mwega na mugakorwo Ngai yani wira uria baba wanyu arutire ndwari watuhu ni kumugaithiria amugaithagiria igai uguo murathi na mbere na kugemia kigongona kiu baba wanyu atigire uguo murathi na mbere na gukigemia na inyu ni kugemia muragemia ruciaro rwanyu uguo mugutura muri arathime ruciaro rwa mbere na rwa kana na Ngai akiririria gukinyaniria ciana icio ciugage guka wagu niwe warutire mugunda wa gwaka kigongona na kio gitura agitwaragiriria nginya muthenya wa umuthi athikiriria itu thiini wa ritwa ria Jesu kwina andu aingi muno mararugamia maundu mao kamburi mundu akoya ngiri ciake ithano akandumira akanjira ni ndathukia my budget ya mweri uyu nigetha twake kigongona kia Ngai ndukaire ngiri cio ithano ndukaire ngiri uyu emwe ria kiriko na Ngai kumihitukira na nikio twiraga andu ukiruta kindu gia gwaka nyumba ya Ngai kiaririe gitue kiria ungienda gituike kiria ungienda gituike gitue na ni ukona utugi wa Ngai nikio Daudi erirwo ni Ngai na nikio ngenire muno ni maandiko macio tondu nguroraga riri nguriria kuriwa ati niki giatumire Ngai agie kiriko na Daudi gia kuga ndagathengia gitigi uthamaki nyumba-ini yake na ndakahoria gitu gia gucurio tawa uthamaki ugutura thiini wa nyumba ya Daudi ithe Ngai erire Daudi uguo ni tondu wa Daudi kumwiciria tondu Daudi aikarite gitini kia no amenya mundu ikarite Paris mundu ikarite nyumba ya uthamaki mundu ikarite kundu ta state house araga toro ageciria ati ni the state house ndiguku gwakitwo na mbao cia goro ndiguku kugemetio muno no ni atiriri ithanduku ria mathani riku Daudi akiuga atiriri Ngai ni twigukuye guku kugemetio ni ndirona toro tondu ndeciria uhoro wa uthamaki wa Ngai ngamenya ati ithanduku ria uthamaki wa Ngai rigitwo hema-ini hema ingĩũmbũrwo ni ruhuho rigitwo hema-ini hema ingĩtũrĩka ĩngĩtarũkanga rigitwo hema-ini ĩtarĩ na mithingi akiuga ni akwenda gwaka nyumba ina mithingi miromu nyumba ya Ngai ĩngĩhananio na state house Daudi akiambĩrĩria gwitia indo nginya Ngai akiona wendo wa Daudi akimwĩra nĩ ngũkwarahũrĩra thĩinĩ wa ruciaro rwaku muthamaki kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai arahũre mundu wa kugaya
ugi uria winaguo mundu wa kugaya kirathimo kiria winakio mundu ngituma muturire waku ndukanathire ona wibirira ni tondu wa gwiciria uhoro wa Ngai ta wiciria wi Rulaya ukomete oguo ati urorwo ni toro ni tondu wa nyumba iria rakwa ni Pastor Josiah nyumba iria rakwa bururi wanyu wa Kenya githe turono nake Ngai ni akugarura uthio wake akwihugurire na kwihugurira akwaria uhoro wa gukurathima akwihugurira ri eguka kuga ni tondu ni nyonete uria utari toro ni undu wa nyumba yakwa egiakwo nawe ndehita nyumba yaku ndikaga oigai yumanete na kureni nyumba yaku ndikaga utugi wakwa uguo niguo turabatarania na nikio turoka kwira andu atiriri ti nyumba ya biashara turaka ni kanitha wa Ngai uria ti ona umuthi ni ingikua na ndigukua thiini wa ritwa ria Jesu nigutura muoyo ndahaga mawikoma Ngai ati ona umuthi ingikoma haleluya ruciaro rwakwa ni rugatura ruga ino nyumba yakirwo ni baba na wandu ingi ni magatura magocagira kuo ni tondu nyumba iyo ndegwitanio na ritwa riakwa nyumba iyo gwitanio na ritwa ria Jehova nyumba iyo ndegwitanio na mitambo eno tondu turendera mbia nyumba iyo egwitanio na ritwa ria Jehova ati ona ithuĩ tũngĩgathira ruciaro rugoka no rukamithomera haleluya na hindi ya rukamithomera ithuĩ twarutire indo citũ nĩ ithuĩ tũgatũma andũ acio marathimwo koguo kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩaku ruciaro rũrĩa rwĩ rwaku rutikora nĩ tondu Ngai nĩ akaruririkana gwiciragia ngona atiriri kwi hindi ingi ngoma abangaga mibango na akenda guka gutugeria no Ngai aririkana rugendo twanathio ni undu wake Ngai aririkana kwirutaniria twanarutanira ni undu wake akabangura mibango ya ngoma igaconoka no ithu tugatigwo turi arathime na nikio turera andu aya atiriri muthenya wa umuthi ikira kiriko na Ngai hari kiri ukuruta ira Ngai waruta wake nyumba yake nake ake muturira waku nake akuhotithia guthie mbere ore metwo kuma muthenya wa umuthi niguo gukwamuka ni tondu wa kigukuruta thiini wa ritwa ria Jesu no korwo wi hau na nduri kindu ngiruta turi iru riaku wire Ngai ni wahingura mirango ya nyumba iyo gwakika iru riu uguturia na mirango ihinguke nario iru riu waturia ni rigatuma Ngai akuririkane tondu ni warugamiria maundu maingi ukihingurithia mirango ya gwakithia nyumba ya Ngai nake Ngai tha witu ndari hindi agagutiganiria niguo tuthomio maandiko manini nigetha turiki na Ngai witu ni aguturathima muno na twike maundu mega thiini wa Psalms haleluya Ngai witu ni agutwika maundu mega tondu ni muthingu na ni mwihokeku na ndahana mundu wa thi Psalms yo no ngithoma haha ri Psalms 32 132 132 thome hau verse ya mbere na nginya kanari riu turekereria nigetha andu manyite uria turaiga irauga atiriri Jehova ririkana uhoro wa Daudi mitangiko yake yothe iria onire uririkane uria ehitire hari Jehova agiki thome wega thoma biyo na Ngai akwenya na Ngai ahinya na uhoti haya tucokera muhari wa keri haya uririkane uria ehitire hari Jehova agikigerithia hari uhoti ucio wa Jakubu niiri ndigatonya hema niyo nyumba yakwa na ndikahaica kirumia giakwa kia uriri maitho makwa ri ndikareka mone toro kana imone ciakwa icunge o nginya ngonera Jehova handu ha guikara o we kihoti wa Jakubu ngoro ndimuoneire gituro tathoma ringi ndega muno haya twambiririe mwe 132 Jehova haleluya ririkana uhoro wa Daudi mitangiko yothe iria onire uririkane uria ehitire hari Jehova agikigerithia hari kihoti ucio wa Jakubu niiri ndigatonya hema niyo nyumba yakwa na ndikahaica kirumia giakwa kia uriri maitho makwa ri ndikareka mone toro kana imone ciakwa icunge o nginya ngonera Jehova handu ha guikara o we kihoti wa Jakubu ngoro ndimuoneire gituro amen ni urona Daudi ni arakurana Ngai niwe mwene thi yothe na ni arakurana niwe kihoti wa Jakubu no ni araiga ni agwithumbura ni undu wa Ngai ndiu kana ni uri wa kiroge ni agwithumbura Ngai ndungira mundu ndirethumbura ni undu wa Ngai aukaga
withumbure ni undu wa Ngai na Ngai niwe mwene indo ciothe ndweke Ngai we mwene etha makire yes ne ethere na Ngai ndeyagagira yes ona ni kuri andu manajira uguo mutungatiri tiga komaka ni undu wa kanitha ne gwakwo Ngai ni akuyakira yes Ngai niwe wiyakagira tondu Ngai niwe tumaga andu ake no nginya nawe wage toro tondu Daudi araiga atia ndigatonya nginya uriri wakwa ndikureke maitho makwa mone toro ndigutonya nyumba-ini yakwa ya kuhuruka nginya nyone na ndigirire Jehova niona handu ha guikara ni ndona nyumba ya gwitanio na ritwa riake yakikite handu hake ha kuhuruka no anyita riu na niho ithue turi taru nie ndirakoma ndugikoma tukujukiraga thake ndaguthaitha Ngai ngimwiraga Mwathani niwe turakira wionanie Ngai menyithia ndurire ciothe wina hinya andu aria bangiona nyumba ĩyo ĩrĩkĩte ni mari menyaga Jehova ni uturaga andu aria bangiona nyumba ĩyo ĩkwamĩte Mwathani mariuga Ngai wa andu aya athire ku no anyita na nikio Daudi aigaga ndigukoma ngwĩtie indo cia gwaka nyumba ya Ngai andu menda kuga ni turamanogia maige tu no ngutigirira ni ndakusanya indo cingigana gwaka nyumba ya Ngai Daudi etirie indo miene na yumaga huho agitia mbaũ agitia mahiga ma goro agitia thahabu agitia fedha agitia nginya mbia ikiyura na ikijiga muno nginya Daudi no waigira tiga ikurehe ringi ni ciigana cia gwaka nyumba ya Ngai hindi indo ciigana ririria wega Ngai akirite tu akimwira ru tondu ni wetie indo ni wahaririria material cia gwaka nyumba yakwa tiga ru wekonjakira reke murugu akanjakira na nigetha thiini wa murugu ucio agae irathimo kuma hariwe no thamaki uria winaguo augae agiaka nyumba yakwa agwaka ari o muthamaki haleluya amen hindi ria mundu arenogia ni undu wa wira wa Ngai hindi ria turoka mitambo-ini tano tukera andu ni turaka kanitha tu supportini ti kumunogia turamunogia ndamuthaitha ni gutuma turatuma ona inyu mwigwatire kirathimo giki gia gutuma Ngai eonere handu agitanio naho thiini wa ritwa ria Jesu ona we kuria guthio thiega nonaga ba building marako ukaiga Ngai riu nona building ino irako ni mundu umwe no kanitha twamyumbanira tugacoka tugakaya mareve ni tukombanira kanitha andu mena guku na guku tugacoka tugaka kanitha handu ona hatari na riri nduona koguo ri turatwara Ngai kuria kianda-ini kuria gutangiendeka no ni wega muno taru uguo turaka nyumba ihiga igeme muno na ige na riri muno andu mamiona makamenya giki ni kigongona kia Ngai uria turaga giki ni kigongona kia Ngai wa Israeli koguo ni wega kwirutaniria Daudi aigire ndangikoma na ndangireke maitho make mone toro o nginya Ngai one handu hake ha gwitanio nake Ngai one handu hake ha guikara urenda kunjira Daudi ndamenyaga Ngai na giti giake kionene ni amenyaga ndamenyaga na ndamenyaga Ngai ikaraga iguru na ndamenyaga Ngai ni akirwo kungi na kungi no Daudi we mwene ni ekirwo murigo ucio toria nani njikiritwo murigo ona wekirwo murigo rekei twakire nyumba ino ya Ngai twi hamwe rekei turie iriko na indo iria turaruta rekei twaririe kiria turaruta rekei tugitua magongona ma gutwaragiriria rekei tukiruta tuge na ithuĩ nĩtwegwatĩra ũthamaki wa Ngai gũtirĩ ndĩ ngoma agatutoria na gũtirĩ ohĩndĩ ũru ũgatutoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrathimwo mũno nĩ Ngai na twĩkwo maũndũ mega rekei twĩke campaign geria mũndũ ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa wĩ kũu Amerika rĩ aria na arata aku aigana ũna ũmere nĩ tũraka kanitha kĩrĩa megũkũhe tũma hamwe na ciaku reke twĩke campaign ya Ngai na campaign ĩno ya gwaka nyũmba ya Ngai twamĩka o harĩa mũndũ agũkorwo anyitĩte itemi Ngai ndagũgũtiga ũguo Ngai ndagũgũtiga ũguo nĩ agũkwarĩrĩria na nĩ ũkuona ũtugi wa Mwathani Ngai witũ arathime andũ ana Ngai witũ arathime mĩtambo ĩno hinya wa Ngai ũrĩa ũgeganagia arogegia ngoro cia andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo arĩa mekorokoro nĩ maime arĩa arwaru ngoro nĩ mahone arĩa matunyĩtwo indo ciao nĩ macokerio tũgĩaka nyũmba ĩno ya Ngai nĩ kwarĩrĩrie na ĩgũtetere rĩu nginya tene na tene rĩtwa rĩa Jesu amen amina ati mwaka ũyũ nĩguo Jehova aroka kuonania ũtugi tondũ nĩ mwaka wa Jubilee amen Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega no twarie mũno nginya rũciũ no thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ yuma atĩrĩrĩ nĩ twakĩrei Ngai witũ nyũmba mũndũ ũgwĩtwo Daudi augire ndarĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra kuhuruka ndegwĩtĩkĩra maitho make mone toro ndegwĩtĩkĩra imone ciake icũnge o nginya hĩndĩ ĩrĩa ati nginya hĩndĩ ĩrĩa ngonera
Jehova handu ha guikara. Yes. Ta imagine na Ngai ti handu atari. Tondu ona hau uraka no hake. Yes. No Ngai ni arenda mundu kwirutira. Yes. Angikorwo we ni aragwethera handu ha guikara ri. Na tondu nyumba eno enayo ni yake ri. Yes. Ino irakorwo ni mutungatiri ri. Tutimwethere handu nigetha onage ha kuhuruka. Yes. Gutuikage atiriri. Muro ithe witu ngania. Mwari withu witu ngania kana mutumia muna. Ni agire gikindirio na akiaga thayo akirugamia maundu make nigetha ethere Jehova handu angeikara. Nama ni njui gutiri hindi ungiruta wira wa Ngai witu aguconore. So long as wira ucio nduraruta na uhinga, wira ucio ria mararuta matiraruta na uhinga, mararuta na njira njega na njira theru. Uguo ni ngucokera ringi njugi atiriri mundu ungikorwo wina kindu giake hau nigetha turikie nyumba eno ya Ngai na tondu turambiriirie na ithu turutite mahiga maya magwaka ugakinya hau riu tutigitie turathi na turathi turagura cia cuma coke tugure mabati niturugamaina na muthuri uyu niturugamaina na muthuri uyu nigetha fiu Ngai witu eke undu mwega na nie ningukuhe mabati 10. Amen. Ngai akurathime na mabati 10. Amen. Undareho tondu riu ingiaga gwaka nyumba ya Ngai thaa ici njigananiirie matuku ndiũ ngamiaka ri ndiũ kana ni urona na tondu nani ni njakithagio ri niki kingigiria ngwakithia njakithia mundu wa Ngai to nginya ngwakithia amen nie ni nderutira ndi wa mbere kugurira mutungatiri mabati 10 nawe wirutire tumugurire mabati nie ndirari ho to ni hari undu ndaugire riu ndirithiaga ngerorera ngona kana niguo ndirithiaga ngona to ni tuhenetio muno ni endia a migunda ni akia makanitha migunda irendio rira makanitha mbeca ciretio na gutiri kindu kirakwo ndiraugire ndirithiaga nginya haria wira ucio rarutirwo na nikio turokire na Ngai witu agwike maundu mega. Nigwenda hera namba yaku ya thimu ni ndu wa mundu ungikorwo wina support. Yes. Namba yaku ya thimu ni 0722 44 47 85. Na murathimo muno na Saimo K. Ni guka. Na hujia marathi magiukaga. Ni njui. Makihoyaga. Marathi magiukaga. Andu ni maracera handu haria na makamakione Ngai. Makamakione Ngai. We no haria Ngai andutite. No ro riu tu ndiragagite ngaga nginya gwa guikara gacoka ngahinja gatuike emwe njiraga andu ngamera muona norete oti kuria ati kuria kwihoneriria nine nginya ni thiaga mahoya ma kwihinga no nyonaga ngaita hembaga kimwiri giki kiambe kimakie ngoma to kwi mundu nyonaga uguo akona tona mundu ungi akajo indwe pastor Josiah kan mundu ungi no Ngai ni ngamenyaga wega biu aheire riri uyu wabio makia saitani na tho ciakwa ni agacoka njokia haria riu njagirire ni gukorwo ndi wega kuo Ngai witu amurathime na mwika maundu mega na andu a mitambo eno ndimatite muno no rio wiroragira mitambo eno ona atari kindu twakurongorerio gie kindu thiini wa ritwa ria Yesu ni twafunja na twaregana na roho wa thina na mirimo na mitangiko na maroho ma gutunyo indo ni twaregana namo in Jesus name amen. Namba ya mitambo nikio kigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime. Amen. Shalom.